Mũtungatĩri Simon Gĩthiora wa Njũgũna. Niĩ ndungataga na kanitha wa Presbyterian PCEA, Makongeni Parish gũkũ Thĩka. Ũhoro wa andũ kwĩrwo kanitha-inĩ moke andũ 100, ta rĩu niĩ kanitha ũrĩa ndungataga wĩna members makĩria ya 2000, koguo hena wĩra ũkũrutwo mũnene nĩ mũtungatĩri na elders nĩguo tũmenye nũ ũgũka mathaa marĩkũ na nĩ ũrĩkũ ũgũka ũguo. No ithuĩ tũgũkena tondũ nĩ tũkoragwo na andũ metagwo, nĩ tũkoragwo na ikundi ciĩtagwo districts, gũkĩbangwo prayer cells, gũkamenyeka nĩo mekũingĩra mathaa mana, aya nĩo megũka mũthenya mũna. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa announcement atĩ rĩu makanitha nĩ tũrĩthomaga. Nĩ ndĩronire he bata wa gũcokanĩrĩria mapasta na mabishop mao handũ hamwe nĩguo tũcire, nĩguo okorwo nĩ mĩbango ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kweheria corona thĩinĩ wa Thika tũkorwo tũmenyete nĩ mĩbango ya mũthemba ũrĩkũ. Thĩinĩ wa kanitha andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra andũ 100, na hena kanitha imwe ikoragwo ciĩ nini ona itingĩhota kũhũndĩa andũ acio 100, mekĩte spacing ĩrĩa tugaga social distance ya mita 1.5 kana tuge mita 2 harĩa kanitha-inĩ, tondũ kanitha ĩna andũ aingĩ na nĩ handũ he thĩinĩ, tũrauga no nginya hakorwo na mita 2. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, kũringana na size ya kanitha rĩ, ona thirikari yugĩte ũhoro wa andũ 100 rĩ, rora kanitha waku ũrĩa ũigana. He kanitha wa andũ 10, he kanitha wa andũ 20, no tũraiga ona kanitha ũrĩa mũnene mũno andũ 100. Na reke tu, na hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra kanitha tigai gũikara makĩria ma ithaa rĩmwe, na ũrĩa andũ maumaga kanitha harĩa nja kwaria, reke ũhoro ũcio ũkorwo wĩ discouraged. Na ndĩ mũjumbe wa Thika, nĩ ndaiga kanitha yothe ĩ gũkũ Thika nĩ ngũgeria makĩria mũno ĩkorwo na gatangi ga kwĩyoga moko, na nĩguo harĩa kanitha-inĩ mangĩgũra thabuni. Njĩra ĩrĩa nĩ njega mũno ya kũhũrana na corona nĩ gũkorwo wĩna ũkĩyoga moko na maĩ matheru maratherera na thabuni sekonde 20.